matinda kiuma nyumba gwake kiroko ati athiwira na ndatinde gigwitia pia ndungehembia ngena mwaka unengere bio muki ni hura giti ha urona ndirehura ni mathire maria ndinamo ici bese ndatuma ngiye ofisi Next message. Giri 50 ma nä pore nä gå gå tetia mwathani angäkorwo nä å kå ndirikanaga Tweet. Text message. Watamanya wrong number. Ano gospel kama kaya di ko silbiya igisokagio. Nisokagio. Kwa ndio nisokagio. Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. Wakeigwa kimi. Menyerera terere. we Terere muno. Jamani. Muno nona terere umuri munyita. isike staraji Na kiwaru ukimenyere ugithikirira wega. Aya. Nitule magite. Dina ni terere ni utumanije kiria waru. we Kimu nuko riwe gira mugonda na gambuti Ndari na kiria. ki tonda gitinyaga Ena handu ni agututhitwo ni muigua tugiuka. ndenda kumuria tirire kuma riria mukinyire mugunda kiroko ri ha tu no hamurimite Mathi thina ti kurima. Ndui we nawe wahandire indo hatari mix urathondeka. Mix mboco waru na mbembe. sawa basi na mutige musene alafu ri hena kigogo ndronire mutigo no kiukirute no igua Mathi ni ndirakwita ni ukurogwo. Nonde kigotha na ihiga mathi. kigothe Ni ndio guikia mahiga muno. Alafu mathi kaoka smart ate mugunda ndukugasa. By the way. nda musene Na woka murekangie Ni urugite. rathie gasai mathi. sawa ndike kuria nyumba na mutiga kwa ikombe Tobe tumene. Kaye. we Kimu ke uria ni ndathie ni nyumwe guku ni muigua haya Matho wathie ku. No kuria. Kuruga turuge. nikwenda musene na murekangie tugotinda hau mugunda Wauga terere tumunye. nduri Ngai. Atingira. Mathi na kwena maiteka ma waru ndui kana mone tukiinukia. Ruta ahandire gutari mix arathondeka. Njori okwenja enja thukia. Nitumire ona ni urimu turaru. pasta uyu mwega Ngai nä hoyaga ta makonani nä hoyaga reke ngå ä re ma Ngai å rä a hoyaga ta maka nä acokia mahoya makwa nä kä atä nä kä ä no message ä no thoma ngiri 50 received thoma niä nyuma na stress nä må ndå andå mä ra mbia ici na ndiukå menyaga kwanza ndathi gå cirutä ra harä a ndathi gå cirutä ra harä orera rä u nawe kä rä å gwä ka rä gacunjä ga 10 uririkane må no korwo mahoya nä maruta wä ra rä taririkana gä cunjä ga 10 nawe ndikå riganä rwo nyambe ndute må tumia wakwa thibitarä thiå må rute no make sure gä cunjä ga 10 nä waruta ndå kamake pasta nä ngå ririkana no nä problem ngå ririkana na å hoere biå må no na gä kä atä rä rä nduka ta ciothe å hoyagä ra rä cigä må nyaka ta å gä cere kanitha no nginya menyera hau ha kanitha ndå gatä re na gacunjä na gacunjä ga 10 nä twakuona nawe sawa
Wira kuro kumota foda. Wenda njike atia? Tahidio. Ate? Wewe ndakuria ki? Kai wewe. Irio wendete. Ni ndukuhe irio. Utire irio. Juagia atiriri. Ukoria u. Iwe niwe waduragiria maru nguhikie we. Ngitiga airitu atwari airitu wanyendaga airitu athaka. Ndonyingate. No wakinyire. Ha, aria ndendaga. Ngendo. Ngendo. Niki. Nakani ni murigaragiro ihenya i. Ndore trade. Weri ndungiririkana. Watwaraga na thimu. Muthenya ndakurehire guku muthenya wa mbere ri. Ni waumire guku ringi. Iwe ndaga nyume guku. Idakirata. Alafu weri, oti ndoke njuri horo wa irio naki. Ni ugutigete bia? Ni ugutigete? Tucoke kiuria, ni ugutigete? No nginya gatiga mbeca muthenya nigetha njuke ndi. Ni tondu wira wa muthuri ni ki nyumba. Okay boy gwe. Ni ndikuria. Alafu nguria atiriri. Ni athuri igana kuu nja mokaga makuite mahua na chocolate. Warehe ki? Okay goti. Umagara. Ni ndikuria. Utire irio. Sasa. Bathe ni ndenda guthie out. Andu gacoke. Todi na safi. Ino mirango yothe gucenje kuburi yothe. Ni ndakwira we. Ita itoe guku kuria guothe uria kuhuana. Uri atiriri wathie ku. Handu ora ne gutuku. Ukwenda gathie ku? Tahe mbeca cia taxi. Ndronegera mbia cia taxi. Magai no gugabu. Jugebu. Mambo kiu. Nita makadina gikeno kinene muno. Na niki, ni roneka ukenete niki? Inyonda tukarie. Ngwire. Mani nyuma na thina ta problem. Ate? Nyuma na thina ta problem. Mutumia kwa heo mwana. Na ndire na mbia. We. Ni ndeka atiriri ndahoya Ngai. Ta maka Ngai ndari atiga Ibrahimu. Ndari atiga Musa, ndari atiga Daudi, na ndari atiga Gacara. Acio the. Hamwe nawe Riu ndeka atiriri. Ni nyuma na stress ndauga reke njeke atia? O thie thibitari. Ngithie ri. Ndaigwa ka message. Gwiciragia neka please call me. Ona imwe gwatumagirwo tu. Wewe. Message ri. Ona ndamifuta hau. Ka M-Pesa karia kuma hakuhi na ni nako. Tone gake. Eka mbia. Ate? Ndona mbia na maitho. Cigana? Ona ndingikwira. We njira. Thikiriria. Ndathie ndariha thibitari. Ndariha taxi. Ndambaga guinokagia mama. Riu ndirenda kwamba guthi gwika ati kumimunya. Tuthie. Wina speed. Ndika kama matu nigikundehera thina kuria ndauta kawira. Akiri gucerekea. Uya Ngai anjikire. Waheo gatui. Ni kairitu. Ate? Ni kairitu ni maitu. Kairitu na maitu. Ni mwana okana irathimo ciake. Ni tuthi makandetikio muthi. Ndetikio muthi ati mwana okaga na indo ciake. Oka anyitire nginya mbia cia kuria. Tabotige. Nduromenya no agutumira i. Bahurira thimu ndamera ndi muteja. Ndu iragutumira. Matinda makihura. Alafu kiria kiangenia ndeterwo nginya wira. We ni tuthi tukarie mbere. No nguthi kweli. No ni tuthi. We hekia kile kia. We, ni wendia guku? Eke na stress uguo. Mwanake tigana ni we. Mwanake tigana ni we. Urathana tari gwaku niki giki ni kirabu. Ndu urendia? Ni wendagia guku? Ni nyendagia. Ndukinyenderie. Wenda ngwenderie Taska. Ndunywe no undihe. Ikaile ni mwanake ugeteria guku we. We na uroka gwathana niki? Ndoka gwatha tondu ndoka mbia ciakwa.
Na ndi we ndunjũĩ we. Tondũ niĩ ndirahũthĩra ciaku ciĩ mũhuko. Zuze, ndũkamwenderie. Ndauga. Hingũra. Njandĩkĩra kairĩtu tondũ cukari wakwa wĩ igũrũ. Na we nĩ wathakara wera tondũ ndĩratinda ngĩgio nĩ mũtumia haha niĩ. Nĩ wathakara. Wagĩita nĩ ndarĩo. Nene itĩka mwanake na ndikĩndanyua. Ũkarabunja na no nginya ũrĩkena we. Ma, no nginya ũrĩkena. Ĩka yaheire atĩa ĩno? Kũrũra. Kũrũra. Tondũ ũrateta nĩ mũtumia rĩ, mũtumia enake. Atumia thikũ ici rĩ, ndiendaga kũigua andũ mũndũ arauga mũtumia. Reke nyambe, niĩ angiĩte nginya ngagĩa na homa. Mũtumia? Akũgiĩra kĩ? Kengũre mwanake. Nĩkengũre mwanake. Ndĩ mwana wa andũ gũkũ magĩthiĩ. Kwĩna kĩ? Niĩ ndokĩra. Gũkĩra tu. Ona itethambĩte maitho, he mbia. Rĩu hĩndĩ ĩyo. Kaĩ ndakũhe ũhoro waũ? Wa mũtumia wakwa. Waria ũhoro wa mũtumia waku? Gũkĩra tu, he mbeca. Ndethamba ndekĩra nguo, he mbia. Ngĩtũ kuma ndoya ngari, he mbia. Ũthũkũmaga cigana icio aragwĩtia ũguo. We wĩ mwega, reke ngwĩre. Nĩ mũtumia wakwa nĩwe stress makĩria. Kwara kũgio. Kũinũka hwainĩ ũguo. Ndĩrenda mwana. Thaa ici ndĩna ciana. Ndĩ mũnini ũguo. Ikara hakuhĩ na niĩ. Ũrĩhe. Waikara nawe ũrĩhe. Waikara na niĩ ndĩhe. Ndienda ũhoro wa atumia. Wakwa nĩangiĩte kũigana. Ndienda ũngĩ. Ndikwenda ũngĩ. Niĩ ndĩrenda o ũmwe ũrĩa wĩna stress. Ndakwa atĩ mwanake. Ciana icio. Ciaũ. Ciakwa. Ciha. Gwakwa. Mũtumia. Kora hingũra natharĩ. Onda ciana. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Atĩrĩrĩ. Do, ti, ga, ko, ria, ma, ri, go. Du. Acia tambĩa. Mũtumia waku. Agaciara. Karĩ kĩ? Kora hingũra thukuru. Ndingĩmenya. Niĩ ndakwa ndienda ũhoro wa atumia. Na ndigũkwenia, ciana icio ciothe no nginya ndĩcitare. Niĩ ndienda ũhoro wa atumia niĩ. Ndĩcitaraga hwainĩ na kĩroko. Ndagakorwo nĩ kwendia rendi. Ndienda ũhoro wa atumia. Mũirĩtu ndiũĩ ũrĩthaka. Wewe. Ndakwĩra ũũ. Amũhutia rĩngĩ. Wewe. Ona ngũrie ndienda ũhoro wa atumia. Niĩ ndingĩenda ũhoro wa atumia ona hanini. Ũyũ atakĩrĩ mũtumia. Hi girlfriend. Hi, nikiurikana kukukai kurageti man. Asa, nimana kuria thutha. Tuatia tuthi. Of course ndakire guturathi niki tureka kimageka muya tutigite. Kinya mimi ndira ravejia gwĩkĩa. Mwanyonia. Mwana mokorago na wana. Ai, wana kiume kunijaragia by the way like which is this one? Oh my god, OMG. OMG. Of course, lakini ni mwetu gutira tutirite handara gutware tauni. Sawa, by the way, abandora no athondekire gaciere. Kugetigwo na thutha ati Jesus. Na kenyona. Na mawe mwaka njikarega nigetha wahetoka at least mundu akagaruruka. Na mawikide. Nane tuthi tutara sararo. We, tutano kana taxi kana twathi magoro. We ndingire kaingire na guku ne kuria ndiroka reke ikaria mucene na kuu nigetha. Sponsor. Ni ndagite sponsor ri. Ndagite sponsor we. No ndukae gutinda ukiaria maingi we no menya ndukiraga. Nituja we ndi na muthuri ndingetiga muthuri. We. Ndikuga gutakoyaga video na nginya kunengera 30. Eno ni APK. Tato bi.
Oi. Wewe. Kuamani wewe. Reke gue. Nora kukapugia kwa kana ngukua gikuo giakwa. Wewe ndirakua giaku. Wanyo atia njohi ta mundu urebundithia. Unikiriria ngukugwa kugugu. Ni ngwe ndienda horo atumia. Na wewe muiritu. Ona wewe mutumia ni ndienda horo atumia. Ni ndienda horo ni. Gwire. Atumia yake meka. Stress ni cia mutumia, stress ni ciake. Ni tare ungika gwakwa wewe. Ni ndungi stress. No mutumia aku ni akwa stress. Nese mutumia ndienda horo. Ni ndienda horo wake. Tare ni ndomire bia na thimu ciathie kwi mundu ingitoe na ara gucokia bia ciakwa. That is very bad. Reke gwire. Ndamuhurira thimu ana cut. Mundu ugire ni ndukana ria thithi no en. Ucio ni arire yakwa. It's very bad. No. Kwira ona message ya. Tiwega mundu kuria thithi no en. Message ya pesa gutuma ke susi guonia. Wetu drone ya susi. Tondu. We nduri muraka. Dama. Nona, giri cigana, giri 50. Na riu ndarora thimu. Ndarora, etagwo ndio. Ndio thoma. Pita Gacara. Zakwira atiri. Ona riu tukihura thimu. Weigwe ture thimu Gacara. Yakwarangika. Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. Hai mane. Na njye gutoku ni bie best. Ora watiwe, ogwari. Leo atemura tire kwa rere. Ogwatiwe. Baby. Aya be dume. Ana ususu. Natiwega. Leo rumoro. Wewe di wadu nako. Baby kegwe. Na ka furu to bia. Yeah, de bia. Ya tire bia. Leo dia me agwekate. Ndiye. Leo sikimu menya. Etagwo Pita Gacara. Na sio ametoka hapa ndio Gacara. Naitwa Pita Gacara. Yeye ni customer wangu namjua. Oh, si mwenye alikuwa hapa. Madam, oyo kaita de ha. Ni customer wangu. Oh, wa diko duguma. Sioro si ha. Hi, pastor. Mama ni agoso. Amen. Agoso fifu. Amen. Karibu. Yaki wade kinyi. Kaya karibu. Asanti. Tauga gwetha guku nyita haka. Kamurigo ni gakwa. Urora thimu ni mwathani. Rathimo muno. Kuwa kurura. Wiriga turiona kuria. Na ndakinya kuri. Ndakoraga kuburi. Kuta kemwehereire kuu. Mathina maria twari namo pastor na ni uwi. Twahingirwo nginya nyumba. Ithuĩ rĩ, rĩrĩa twacemanirie na ngĩkwĩra Ngai e mbere rĩ, ngĩona nĩmakomborere haha. Ndĩwendete mũciĩ ũyũ, no nderĩrwo nĩ rĩrĩ, mũirĩtu witũ wĩtagwo Nyagũthiĩ. Ũyũ wĩna gathoko haha. Ngana na ũcio. Nĩkĩ? Tũre twa mũgate nengere pastor ndũrũte. Pastor. Waigua? Rĩu rĩ, ithuĩ tũkiuga tũke haha. No Ngai arĩ o mbere. Ngemi maugire cigana? Cia kairĩtu nĩ cigana? Ithatũ. Wetigaga karuru mũno ndũhũgagia we. Wendete gwĩtia karuru mũno. Ithatũ? Nĩ ithatũ. Koguo nĩ mamu wanyu. Ũyũ nĩ maitũ. Nĩ maitũ. Hiyo ni mzuri. Nĩ maitũ. Na ndio ugatuke na gũkũ. Hii tukionane. Kuma weka atĩrĩ. Kuma weka atĩ. Hũra kĩrĩa rĩ. Jackpot. Gacunjĩ kega gathirĩte gacunjĩ.
Makia muno tondu Jehova ekuringa ciama. Na ugathi na gicunje kinya kia mwathani. Thomia toy. Nego tire thomia toy. Gicunje. Pastor wathire atiriri. Mathina mari maingĩ gũkĩra. Tondu nĩ akũnyonekanĩra rĩngĩ rĩ tũgũkaruta. Ngigo kita kumuona hii. Ngihugagia nginya uhoro wanyu ria. Thiete kanitha. Na reke njuge nataka mkuje kanisa sana. Nĩtũgũka pastor. Ndirenda mwikinyie tondu ciama ingĩ cigĩkĩka rĩ. Na wethia na mbere na kumutugiria. Ndakwirire mithiire yaku na mitugo na witikio waku niwe ngituma Ngai ahingũre mirango ĩngĩ. Koguo ti atĩ nĩ ũyũ nĩ wahingwo, ũyũ ũngĩ ndũnahingũrwo. Na tondũ nĩ wahingũrĩirwo na 50 ndugu yaku kuja kanisa. Tafadhali niguo. Ona nĩtũkũrehe irini mwamũkĩre kanitha-inĩ. Na gũbatithio. Ni. Tũkũmũrehe. Tafadhali ndugu. Menyera muno mwena wa Jehova. No gĩtũririkane mahoya-inĩ. Nĩngũmũririkana no nĩ nyumũikinyie. No nginya tũgũka. Rathimwo mũno. Asante. Niki? 50,000. Cieka atia? Niki 50 cieka? Uma ku. Niki, wenda kumenya nigetha wiki atia? Watinde ku. Wenda kumenya nigetha wiki atia? We, niki 50 cieka? Ndatumire wrong number. Ati? Ndakwenda. Ugatuma 50 wrong number. Na ndiragwitirie bio ranjira atia? Ndwe na mbeca. Ithu tukoranjirire. Angava ugo ciathie. Na riu kwa sababu ndende na thie kiama-ini ndenda gutwara mbia kuria tanengera mbia. Wagacara. Ni mathire me ndirarihaga. Ndenda mbeca. Umenye ukuo. Ndigutinda ngihatuka haria atumia othe no kundora no kundora no kundora. Ndina mbia ndwakureganira we. Ai ndigukunegera ndakura nigukwira ndirakwira. No mwaka onengere mbeca. Simple. Ha? Ndenda gutuika muthaka ta atumia aria angi. As you see me, tarora. 50. We, ndenda mbia. Ndagura. Nĩ ndamuria thimu na atinirie ndaroya thimu. Koguo, njike atia? Ndwaje wiki ata ndakora ndatumire mbeca long number na ura ndatumire mbeca ndaroya thimu. Wala ni njike atia? Wajite mbeca gurutire. Nikendra kwa nini ndenda kuigua? Gai. Ene ni orekeria moko. Nini orekeria moko? Ni sawa. No kawaina na tokuonana. Toka kindu goko na ndukuria. Togwitoka te koguo manie. Nie. Niki murikanĩria moko. Tamenya ndatinde ngimoya ndangĩnjigua. Niki to niki kurathi na mbere. Tamenya ĩno kindu fani. Ndakuria thimu ndakwira atia ukihenya hena kundu ndenda gukura. Iu no menyo ore no tume ngiri 50 he wrong number. Ngiri what? Tigo tagu saboka hakiri. Ngiri 50. Tamenya. Atumira okay atumire u. Joe. Na ni ndetire ngimhoya mbia ndarenda kunengera mbia ati ndakama wrong number. Ngiri 50 oya thimu yake atumira mutu. Imagine. Ngiri 50 ciringi 5 na nirio turaga ho mwitagia gakwira nduri. Ndiramuhoya mbia ndanginengera mbia. Arabu baada araja ati atumira wrong number. Joe atakana ni anengera kwa hikio ciake na kuu. Uona kana ni kuonania henania kana nima. Mangai wakora na watumia ongewe. Tikiria. Uri gitindo kira ndo gicagi othe ni murahitania ni kindu ndu igekanua thi ugitukira mundu wa gicagi. Ni ndakigwa hiukito. Ona kono igwa hiukito aria kahora no nginya mundu wothe amenye. Mathuri oni ajoini. Thikiriria. Ugatikia. Riu ona utari kimuhura kwanza uri kwanza urabanga gwika atia we. Eterera we ni kuigua ngano. Ngimuhoya mbia nie. Afoka akinga tumenya ng'amba giveke. Tutajua. Tegere thini. Tutajua vile tutaishi na wewe kwa hii nyumba. Oka. Tigana na keingira. Edu. Kama ntiga kugatha uguo manigura kanyamwa. Na ni ndaigua ndahutai. Na mathi angitukora torona tari itheru. Twagitindika umuthi ni turutanga. No muthi ni twatindika Ngai. Ni haroneka wega.
sana riu mari atukanĩtie maindo maingĩ kũu ũguo ndona hana tarĩ mix yarugagĩra mũgũnda ena kũndũ ũngĩhũta nĩ ndĩrakũria atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ me mũnyaka mena ndani akĩrĩ kũgwĩra ndagwĩrĩ andũ ĩno mũnyaka ndũthikĩrĩria ũrĩa ndĩrakwĩra nĩ nona Gacara besteri yaku ĩ macuĩrĩ maya hana mambogo urauga atĩa ndũthikĩrĩrie ngũhĩ oho nĩ tũrarĩ nake mũthenya ũngĩ ndũkĩrĩga tene by the way nĩgĩatigire kũnyua Gacara by the way okay wendagĩtiga ũguo au nĩ madamu yake nĩaraheagwo kĩrĩa alafu ndarari na mbia harĩte kũhara kũngĩra Gacara no ahare nĩ aharaga pio ĩtaguo ngonete kĩbao akenda kũhambatia thakame ai rĩu ndũrakĩigua irakĩetereire mbia ka message no gokire thimũ-inĩ chwa icio nĩ cio ũrimũ atĩ icio nĩ ũrimũ atĩ cio ũrimũ message icio gũtakĩrĩ mũndũ ũtatũmagĩra ndũthikĩrĩrie yake ti ũrimũ yake nĩ aratũmĩirwo mbia thimũ-inĩ ndona mũndũ ahana mathĩ abotige na mathĩ ndũthikĩrĩrie ũigue ciama nĩ iringagwo ndĩrakwĩra nĩwathikĩrĩria ndĩragũthikĩrĩria aracomokire hau message yaingĩra athi na withdraw mbia icio araruta mbeca ona arakĩnjĩra tũkanyue na tũrathiĩ na tũranyua athi na aragĩra mũtumia rĩu ũrauga atĩa mbeca cigana ona ndanahe ithabu no ndarahota gũcitara anja ndarĩ ararĩkia gũcitara andũ ũngĩkĩnjĩta mani ndũthikĩrĩrie twarĩki kĩwĩra hwainĩ-rĩ twathi twakamarĩ nawe wahingĩra ng'ombe-rĩ na nĩtũkũrũgana harĩa ekaga atĩ tũtigĩke guo tũragĩtĩra hwainĩ nĩkĩ tũthiĩ thaa ici mathĩ ndarĩkuo by the way ndarĩkuo tũgwĩka na ndĩrona mũndũ ũracenacenia take handũ no ndigwĩciria nĩwe weka atĩrĩrĩ kwanja ũrĩa mũrata wake harĩa Gacara wanjĩra na mbeca tũtithi Gacara na mbeca nĩ kũria ndirakũihoroko ta iguaga ti ũrimũ niĩ ndĩracionire mbeca ũrona mbeca nyingĩ ũngĩona Gacara ambĩtie gũthigina gũkiura ena mbia nyingĩ nĩ tũthi Gacara no ngaga ithigina ndwĩka kagũre reke ngwĩre Waters no irĩma itacemanagia niĩ mũhete stress mũno rĩu ũtuĩkĩte nginya mũtumia kũrĩ nĩ atuĩkire we rĩu gũtirĩ ũndũ atangĩnjĩra nĩ ũndũ wa mbia ciakwa Mr. Waters ndikwĩra ũrakare kĩroko ndikwĩra ũrakare rora nginya message ĩno nguoni haha tiga kwaga kũnyonia ũhoro wa message Mr. Waters Waters mbeca ciakwa no nginya ũnengere Waters Waters ndĩ mũndũ maũndũ maingĩ mũno nĩ ngoragwo na bata na mbia ũgĩũka gwakwa ũririkana we Waters wokire na thĩna mũingĩ mũno ũkĩnjĩtia mbia ndagũthaitha nama tia kũrakara rora ni ndakora nginya message haha ni ndatũmire mbia ciaku ndatũma wrong number ndokahe ũhoro wa wrong number namba yakwa nĩ ũmĩũĩ wega mũno nĩ twaragia nawe ũtũrĩte ũthimagĩra thimũ I call you we thimũ yaku ũrĩ nĩ mwaki yatuĩka thiraga mwaki rĩrĩa we ndĩragwetha tondũ nĩ ũramenya wĩna mbeca ciakwa rĩrĩa we wanjethaga nĩgetha ngombe mbeca icio thimũ yaku yakoragwo ĩrĩ on full time ndĩrauga atĩrĩrĩ please ndikwĩra ũrakare mbia ciaku-rĩ niĩ ona reke ngũcokera haha thiĩ njenjie nguo ici thiĩ Nairobi he mũndũ wĩna mbia ciakwa na njĩrie ngĩre ndwathiĩ gũtũmĩra ngũkũrehera mbeca ciaku ũguo njĩtĩkĩria tu please you are very bad at lying my brother no this time niĩ reke ngĩkwĩre ndirĩ mwana I'm not a kid nĩ sawa na nĩgetha ũmenya niĩ ndirĩ mwana rĩu ndathiĩ borithi wacha sheria ichukue mkono please ndathiĩ gũcenjia nguo please kono ũgĩthomaga Mr. Mogi tiga kũnjĩta Mr. Mogi bandora ũguo tiga kũgeria no atarĩ mũndũ mũkenu nĩkĩ kũrathiĩ atĩa nĩkĩ we wĩra-inĩ gwaku niĩ gwakwa ũreciria kũrathiĩ tabauke haha tondũ ndirenda maũndũ maingĩ ndĩtira Waters kegũthiaga atĩrĩrĩ wĩna thĩna-rĩ tiga kũnjĩra atĩrĩrĩ tondũ wĩna thĩna ona ndugaga atĩrĩrĩ ũkaga ũkanjĩra Mwangi nĩndoka Mwangi nĩ wĩciragia atĩrĩrĩ Mr. Mwangi please ndakũrĩa mbeca ciaku nĩ ũkũnengera mbeca no ũrĩa ĩrugũra biacara ĩrĩ ho no rĩu-rĩ biacara ĩthĩ yaku nĩ ĩrathiĩ na mbere niĩ gwakwa kũhana atĩa rĩu ruta gũka wĩra-inĩ-rĩ namba rĩu nĩkĩ nĩ gĩconoko nĩũndũ wa mbeca na nĩ ndakwĩrire mbeca nĩ ngũgũtũmĩra okorwo nĩ ngũgũtũmĩra mbeca please
to tiwe gona riu haha mbere ya kire riu ona mutumia tha ici angiuka haha ri agacara angiuka tha ici haha ri riu akora turetania mbeca haha mbere andu ritarora andu ihurite haha no gore mayurite no ningire nie na ni maundu makwa magucoka mahane ati nie mbeca ciakwa nane please haha ni wira-ini na ndingienda ona gugithukiria reputation yakwa ni we haha ni hetu gitio ndakwa atiri mbia ciaku ni ukunengera Waters reputation yaku ndigathuke yakwa ni ithuke so hau niho turi ugiuka gwakwa wina thina muingi gwaku ni kuratherema gwaku recira kurathi ati kila mundu no utari direra kila mundu tondu ariri please mbia ciaku ni ukunengera mbia immediately ni wete by hwaini ikinya ni gutumira mbia ciaku na thimu oh my god please na mutiwega tuwe rutorora adu kuhura ko juhurira ndo athire no kuti mundu tari thire na mathire no kuriha I'll pay ni kuriha mbia ciaku please as much as go ahead and respect your go ahead Waters ni uragwithia ureciria ni ndi na maundu makwa no na kirori giakwa haria gikomete na kiagirirwo ni gukorwo githie kugira waru kina nguvu ndirarega yani ni undu waku ni undu wa mbeca ciakwa I'm here because of my money wajirire atia no wajirire atia ni kuhingicwo ndahingicwo kuhingicwo atia tariu please okay mbia ciaku ikinya hwaini wina cio ni sawa please ndakuthaitha please ni undu wa kiria ndajithikiria tu hwaini from 2 days 3 days ago hwaini I promise umothe mbia ciaku no ngio cione nginya ngoka gwaku ni huragwo nginya ni mutumia waku na andu akirira maundu ma atumia biacara-ini cia rumeri kweli no guthi wega mbia ciaku ndakora ikinya hwaini ni ukuona mbia ciaku waga rucio uke unjwe ndai utumia mbia niki no ndakwira ma please I'll get your money no ndo agitio kira ngoragwo nakio ni undu wa kaundu karia twanaruta nawe ni sawa but let me tell you ni sawa ni mbeca ciakwa Waters reke gwire mbeca ciakwa it's okay ni mbia ni nguriha no don't joke with my mind okay I'm sorry no. Let me tell you gitio kiria twanakorwo twi nawe kuma tene reke igikorwo kiri ku ni sawa ni sawa customers mutika make tondu by the way sorry for everything no anyway ni sawa thank you don't joke with my mind it's okay. no tari thiri mundu gwakwithia mundu mbia ciakwa ni mutumia ngora gwitia mbeca na wicirie ngari handenda kurwo ku riu munene nguga atiri ndina thira ndina thiri wene wa muthungata wakwa riu ni akoretwo njithite na hinya muno na niĩ rĩ ndirarĩ na mbeca no rĩrĩa ndĩronire mbia rĩ ndama nĩ ngũmũtũmĩra na nĩ ngũmũtũmĩra na thimũ ira rĩ niĩ ndoya thimũ yakwa tondũ ndamũte kũmũtũmĩra thaa inya ndĩrathiĩ wabici na ndĩramũtũmĩra kĩ mbia no rĩu rĩ 50,000 no rĩu rĩ ndinarora rĩrĩ nĩ ndĩrona ndekĩra namba yake no ndahĩtania na namba ĩmwe no ndinamenya mbeca iria kwa mundu aretirwanga fita Gacara ni ndacoka ndamuhurira thimu ri ndamwira he mbeca ndamutumira mahitia na aroya thimu na turari na nyene kunjokeria ki mbia ndireterera na tucokia mbeca ciakwa na details cia message message ndire haha message ri haha ile ya mbeca iriku icio riu kuma hau ri ndageri kuhura thimu ringi ri negetura message ni mutu iyo message iyo ya mpesa ina mpesa na irathire kuri tondu na message igire ha ino ni ya fita Gacara no tu ndatumagira ucio ngitagwo beni kurarita thaa cigana thaa inya na ndagika ta 10 uguo ona ni nyandike hau ndrona riu kuma hau na mbia iragĩirwo gũthiĩ kũrĩ beni tũrũ ngĩndiaririkana rĩu ĩ ndacoka rĩu kũhũra thimũ rĩngĩ arahoria kĩ thimũ no hingo ndiratũma message ĩkaingĩra agacoka ningĩ ĩkahora rĩngĩ okay what we'll do
we are going to investigate this guy. Kana rĩngĩ no hũthĩre thimũ ĩngĩ ndĩmũhũrĩre in case naweza trick him nimpate, alafu tuweze kumarrest, na ikishindikana kabisa naweza tumia Safaricom na tuweze kutrace yeye alafu tumpate. Igĩkĩra mũndũ tondũ niĩ ile kitu tafanya ndiakoma gwakwa kile gwĩka rĩ ũgũthiĩ ũke na statement ya thimũ yaku nĩguo ya mbeca ndũmĩte nĩ sasa ona to nĩ kanini tu ũgũka nako nginya ĩrĩa gũkinyanĩria ũratũmĩire suspect ũyũ waku nĩ ũkũmũnyita no nginya tũmũnyite obvious ndĩrenda yo tũhũthĩre tarĩ expert. Okay, sawa. Igĩkĩra mũno tondũ niĩ ndiakoma mũciĩ tondũ mũthuri ũcio aratinda gwakwa arauga nĩ ndamũtunya mbia ciake ndimũtunyĩte. Niĩ njĩtagwo Edwin Mwangi na ndagĩũka haha ũguo ndĩ underwater ndĩ under maĩ tondũ mũndũ ũrĩa ũnyandĩkĩte etagwo maĩ rĩu ndĩ rungu rwake rĩu ndoka haha ndĩ mũndũ mũrakaru mũno tondũ ota ndarandĩha na wĩra niĩ ũrĩa ndutaga kũu ũguo niĩ ndutaga wĩra wa bunda tondũ niĩ kũu ũguo nĩ ndĩtugutanagia kũu na ng'ombe nĩ niĩ ngamaga nĩ niĩ nduagĩra nĩ niĩ kũu ũguo nĩ niĩ makorwo nĩ aici niĩ nĩ niĩ hũraga aici gũthũkia ũhoro niĩ nĩ niĩ heaga ngũkũ porio cianyitwo nĩ kĩhuruto nona na kanjĩra ngacama ndawa ngoja kwanza huko station tũtiũkaga na sira ngumĩte rĩu gaka nako nyuma nako wĩra weka chini kwanza ngũthiĩte kwenjera huko ndaririkana meciria lakini next time tũgoke sorry sasa nĩwakĩigua rĩu ũguo nĩguo ngwendaga kuga wota nĩ ndarandĩha mbia cigana mbeca nyingĩ andĩhaga igana rĩa 50 o mũthenya rĩu na thikũ cigana rĩu ena mĩeri 2 2 months na mĩeri 2 ni kama pesa ngapi mĩeri 2 nĩ kuma ngiri kĩndũ ici tu 4,000 tondũ nĩ abataire kũndĩha mawĩra macio mothe nona nĩ niĩ hũraga huko kũu gũthũkia ũhoro kũu nĩ aregire ũhoro wa nyau mũtumia wake ndendaga nyau niĩ nĩ niĩ hĩtaga mbĩa nona niĩ maũndũ macio mothe ndĩrona kũu ng'ombe nĩ tuaga itakamĩte ĩkora nona akadimandi cai niĩ nĩ niĩ kũu ngoragwo ndĩ mũikarĩre mũno niĩ ndĩrenda nyitwo oke gũkwa ndĩhe niĩ onakorwo nĩ gũikarania nake rĩ ha wĩra nĩ ngũruta tondũ ningĩ angĩkebunda hau naguo nĩ thĩna ũngĩ no ngwenderea gũkĩruta wĩra no ambe andĩhe na nganĩrio mũtumia wake mũtumia wake nĩ arangũha mũno na kũmenya wĩ kũu ũkĩruta wĩra no nginya ũrute wĩra kũringana ndimenyerete ũguo mũndũ gwake ndimenyerete ũguo mũruti wa wĩra no nginya ũgathikĩrĩrio rĩrĩa mauti mahĩtia niĩ no hambie cukari ndĩwendie 716 no akĩigua niĩ ndirĩ mũkenu so rĩu ũrenda kũrehe mbia ciaku 4,000 nĩ andĩhe mbeca ciakwa njoke wĩra nĩ ngwendera kũruta ekanda ndĩrorĩirie wĩra kũu nĩ ĩraheo wĩra nĩ ĩrandeithateithia hamwe na hau tiga nĩ kĩguoya hanini nĩ ndakena mũno
tugerie kufuata wamwetha Waters Waters macuĩrĩ manene. Namba yake thimũ wĩnayo? Namba yake nĩ ndĩ. Ona gũthũkia ũhoro rĩu gũthũkia ũhoro. Ndarĩaga ngũkũ, arĩaga mbũkũ. Nĩ ndĩmũthĩnjagĩra mbũkũ icio. Nona mbũkũ ndandĩhaga. Sawa, tunataka namba ya simu. Namba yake nĩ 07 na 07 nĩ ũkuona wĩna gatoci ũngĩmũrĩka ũguo namba ĩrahithĩka hau kengerie tukung'ang'ana lakini si utafuta simu nyingine nĩ mbeca ciagĩte mũno nona rĩu ona ndauga atĩ nĩ kwenjera huko kũu ũguo mbeca nĩ iraga mũthĩra nĩ mũrĩi namba yakwa ngwandĩke nĩra offer ndio umesevete phone book ile ta eka batoni gatararuta wĩra no nĩ kuoneka kijana ulienda shule kweli ndĩ mũthomu 07 Edwin ndio sasa agĩthimo kĩu gĩaku ti kĩũru hiyo tena nayo rĩu anjĩra nĩ akũnyitwo no nginya tũmwethe make sure nĩ kũrĩha mbia ciaku nĩ andĩhe no ĩra nĩ ngwenderea kũruta etagwo Waters ile kitu tafanya bado ukahorie thimũ ndingĩhoria anytime I'm going to call you okay to decide what ndingĩhoria thĩna nĩ canja ndirĩ canja na ihiga nĩ riumaga no kona gacanja gũkũ onako nĩ gakĩmbo unaweza enda kwa jirani kazi yetu ni criminal case ndio ndona hau utumishi kwa wote ndio utumishi kwa wote lakini criminal case uramba kujira kana ni guthuku na ngukagwa kukomba aca ndutige na uhoro ucio niki Gacara waku ri hai niki eka ndona rume acio meka atia acio niki meka moka munyitete maria mamutwara ku maimana makunyitaga atiuka no yambia atiyambia Gacara kwa takeiyaga hai ndombe thikiririe nduthie mukore borithi Ngai mamunyita ngai gweka atia mwathani wa Jehova tia kurira mundu athiaga mukaria na borithi acio mukaigua niki kiuru Ngai mamunyita ni na hata igua na inyuĩ rucio ndingĩũrekereria ũguo mamutwara borithi ĩrĩkũ rĩu ĩno ya haha ũguo haha kona Ngai na kona hau ũguo Ngai na mwana wakwa nyũmba toro Ngai aca nĩ ũkũhũrĩra neighbor ũmwĩre akũrorere ona thimũ itagĩkoragwo ndũkamake mũgũthiĩ marĩ na borithi na ndĩ hau Kaiki ndware mamu mama icio no ndĩmũkombere tu matina mũhũra aca mamwĩra mathiĩ kĩwega wega habari ya leo ule tulimanage tunyitire njamba ĩrĩa that conman he's here with us no okay anytime you are free no okay ndangĩrekio sure na ndatumire mbeca ciakwa na rĩu nake mũndũ ũrĩa ndenda kũrĩha mbeca icio ũcio nake anjĩra nginya mũciĩ nĩ ndo ndiara mũciĩ wewe fanya hii video okay nĩngũka mũrega wakwa thank you mũno nĩ ndĩroka okay karibu mzee habari yako hivi wanajua mzee kama mundu agĩũka gũkũ ndagĩũkaga nĩ ũndũ wa ũndũ mwega ndirĩ mwega ndigũkũitha na nĩ rĩrĩ ndarigwo mũno nĩ matukũ maya tondũ kaya andũ mathũkire atĩa niĩ he mũndũ ndĩreciragia tarĩ mũrata wakwa mũno na nginya ona ndanamũhe kawĩra ka supply supply yake nĩ supply nginya waru tondũ nĩ ndĩcirutaga gũkũ mĩgũnda-inĩ na kũrĩ twĩra tũragĩkĩrutagĩra ndĩmũheaga kaoda ka supply rĩu thĩna wakwa thĩna ũkĩte ũũ mũndũ ũyũ agagĩũka gwakwa akĩrĩ na thĩna mũingĩ na ũrĩa ũgakĩona nĩ mũndũ mũrakĩrutithania wĩra ũgakĩgĩa na trust tondũ nĩ mũndũ ũrakĩona at least ona nĩ mũragĩteithania in there no mũndũ niĩ mbeca ciakwa ngũmũhe 50,000 rĩu irathiĩ o ciumia ithatũ na akanjĩra nĩ
kunjokeria mbeca ciakwa mundu aturaga thiurukania riu kurira ri uga ni 50,000 50,000 shillings ngamuhera usafi ni wega tore ugiteithia murataku mundu uyu kurira thutha wa korwo ndiramwitia mbeca thikũ nyingĩ ngakorwo ni ndirakimuhe time no ira twaria aranjira mbeca ciakwa ni akunengera ni akundumira thainya uguo araugire ndaregete riu ri akinjira thainya ri ndiragetirira thainya ciakinya ri ndiramuhurira thimu muhurira thimu thainya ndinamunyitithia kwanja rakorwo ni ahuritie thimu riria arahanire ni ahingurira thimu ri ndiramuhurira mathaa ma thaa kenda kumuhurira thaa kenda ri ndirakimunyita arakinjira mbeca ciakwa ni akundumira o thaa icio na kumanagia na hau mundu ucio arahoria thimu uguo bia ndanatuma nie ndiroya maguru moja kwa moja nginya gwake ndathi gwake ri ndirakora mutumia ona ni ndakirekire nginya njarie guthi kumuria horo wa mundu gwitwo Waters mundu cio tagwo Waters horo wa mbeca ciakwa mutumia nginya ndi kunyingata nyigatire ku ona kundu nginya ndirahuragwo ni nginya na andu ake a wira okay what we'll do to book asot thi thibitari thondeko niguo ukawe pibrit mweri tangi aikorwo ni urahurirwo do you have witnesses tone tiga ucoka ingira munene ona mundu ti ungi ni uyu gatari uyu mbeca ciakwa kai mubanga na mutumia ni kubanga mwabanga na mutumia waku ni mwe mbeca ciakwa munene ngukiro uyu uyu atatoroka ndiora ikarathi ndarora wewe ndiora akinyete polisi kayo kinyete hau mukinyete hau ndiora agukonia ndu utoniere gatari uyu imekuwa simple. Sini yeye ndio huyu. Kaeni chini sikize kesi yenu si nyanya. Wote yani no wewe ndio. Yaani wewe huwezi kuwa na akili nzuri. Kaa chini kanji karara. Mimi nakupatia ngakuhepesha wewe ukachoka ukatwanie demu wako. Kaa chini mzee ama uende. Pia ya kudia hapo kama kinyama uone na mkao. Kaa chini karade. Karade. Koja hapo. Wewe ndio unaitwa nani? Ni nitagwo Waters. Ana agire ni gwetwa Waters Conman. Goja. Ai, pesa ciakwa ngiri 50 munene pesa icio. Hata yako na hizo ni pesa mingi. Hizo onake na right tawe. Niĩ munene uyu kinya ni ndamuri. Ni ndatumire mbia na ndakwirie unagitumikira ndatuma njuke hani ndu waku. Ni ngitukumtumira mbeca ri. Ona ikuone message ya thimu yakwa. Ni ngituma mbeca ki? Wrong number. Na nikio ndokire ngiripoti. Atwa no ngiye mura tumire mbeca ri egukunu wa munyitire ri nikio ndoka guku ni uria officer ona nigio gukuhuragira thimu ni ndakwa aria mageire munyakai we kiona mawira haya no uyu aya ni wira urenda gukugwitira mathi na wagera njira njiru kabogegera na gukungiti we ni wewe ni ndutaira guku Edu oi Edu ureta Edu wetao ureta Edu wetao iti wetiro wathe uria wira ni uroria ngai kai ucokire Edu no uyu ni kietagwo Kimu Edu uyu no uyu ni we sonko haguko wetagwo Kimu araheirwo wira ni mathi ri oka na aringaringa ngite tuthi thiko igiri uguo ithatu anta iro kugu ni atuagira ano akihataga guku kwa guku ni wira uriku we utangiruta nigetha wandikirwo mundu ungi wa wira ndu riu na kuria kianda ngurumo ni kurarehete thina ni undu wa mbura mai macio mwenje mathire kuu na kuguo no ndingirahotire ndi nyingi ningiona niyo igutega huko ukona nikio kindu kiria kia bata ndamurehire huko ni gutega huko ndistagaga huko mo maita meri Edu ni wajita borithi gwe gatia we borithi mzai niona nejwe borithi niko hata kile magoko borithi kai kwe Edu aigana guku ai ucio tinie ni makwire uria hahanaga wathi guthitanga we mzai ni no nguthitange ni borithi Kimu ne nyumite guku ndoro wauma guku ndumuire ni mzai guku ndiumite ni ona ingi guthitangira no riria waikarire kioro ni ndwere gakuma ni ndikaraga ndake ngwire Edu
Okorwo nĩ kũruta wĩra gũkũ. No nginya mwe tukũrutana nawe wĩra. Muzai ni. Na ni wathaka nanie. Mũgũthi gũkũ onawe. Mũbunde ũnyandĩke hake. Sorry. Muzai kande no na ndirona kiruta wĩra wega. Tondu hari uguo nona mutaro ucio ningi hau ngui ndana hakura kiriera yeka ati hau. Muzai. Thiĩ mũkarute wĩra. Thank you Muzai. Kana mũtigire kĩmaruga maha. Ucio tini ona haha nguonete gĩkĩ gĩtaĩri Muzai gĩkĩ. No ngari no akiregire gucenjia gĩkĩ. Muzai arabu kamucara. Sorry nĩ ngwaria na mathi. Thiĩ wĩra. No ngombere matano hau Muzai. Na kĩbaũ. No atikĩrĩ thĩna. We nayo ũrauga atĩa? We nayo nĩ thutha mũno. We tiga ũrathiĩ kũruta Muzai borithi. Nĩwona ndauga rekio. Nĩweka wega mũno. Weka wega mũno. Ũranja ndeka wega. Ngai nĩ rekio. Thikĩrĩria. Ndauga ni ũrekio nĩgetha ũke ũmenye kũnengera mbia ciakwa. Tũgwĩka atĩrĩrĩ. Nima nĩ ngũgwethera mbia. Na tondũ nĩ njũĩ ndingĩona mbia icio ciothe rĩ. Niĩ ona kaba ũnjĩre njũke ndutage wĩra gwaku. Serious. Ona to niĩ nyiki. Niĩ na mũtumia wakwa nĩ tũgũka gũkũrutĩra wĩra. Promise. Nduke gũthakana niĩ we. Ũranjĩra mũke mũrutĩre wĩra. We nawe mathĩna marĩa ndĩ namo we. Nĩkĩ gũtũma wone mbeca ũtũmĩrwo mbia thimũ-inĩ yaku. Na nĩ wowe gũtirĩ thirĩ twaĩ nawe. He andũ akũrĩha thirĩ. Aca. Nĩ mathĩna marĩa ndarĩ namo ngĩtũma mbeca icio we. We nĩ mathĩna marĩa ndarĩ namo ũkĩndũmĩra mbeca icio. Mau nĩ maku. Nĩ Ngai. Tekũnja nĩ Ngai. Tondũ ũrĩa ũnjĩkĩte we. Nĩ wĩra ndarĩ thĩinĩ. Pole. Ngũranja pole. We ukanyitithia nĩ ũndũ wa mbia ciakwa. Niĩ ti gũkũnyitithia. Kaĩ rĩrĩa ndegete kũrĩha mwene mbeca ici rĩ, akanyitia kanjike thĩinĩ rĩ, na we nĩwe ndatũmĩire rĩ, kũu ti kũnyitithia. Pole, niĩ githĩ ndiakwĩra nĩ pole. Thikĩrĩria. Mũthenya ũngĩ ũngĩkona mbeca ciaingĩra thimũ-inĩ yaku na ndũrĩ mũndũ mwarĩ nake thirĩ, please geria ũcokerie mũndũ ũcio mbeca ciake, tondũ thĩna ũrĩa ekĩ enaguo. Nĩwanyita? Ona ndĩ kaba ũmũhũrĩre thimũ wambe ũmwĩre atĩrĩrĩ, rĩu niĩ mbia ciaku ndanyita na ndĩna thĩna. Thikĩrĩria okorwo nĩ ngũcokeria ci ngiri reci na ngiri ĩmwe. Nĩ ũrathaka. Mathĩna marĩa andũ makoragwo namo. Niĩ no nyende na nĩ wega mũno. No ta imagine mũtumia wakwa arĩ thibitarĩ, ngiri 20 ngahingĩrwo nyũmba, alafu ngona 50. Ũcio namo ngĩtũma mbeca icio we. We nĩ mathĩna marĩa ndarĩ namo ũkĩndũmĩra mbia icio we. Nĩ mathĩna marĩa ndarĩ namo mbeca icio nĩgetha ndũme wrong number. Nĩ mathĩna marĩa ndarĩ namo nĩgetha ũndũmĩre mbeca icio. Mau nĩ maku. Oi, Ngai nĩ. Still having a laughing face. No ta imagine mũtumia wakwa arĩ thibitarĩ, ngiri 20 ngahingĩrwo nyũmba, alafu ngona 50. Ũcio ti Ngai. Nĩ Ngai. Curtain serious.